ngoro citũ nĩ ciĩharĩrĩirie gũgũthikĩrĩria. Tũrathime o mũndũ Mwathani na gĩcunjĩ gĩake tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũtigakorwo tũhana ũrĩa tũtonyire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu salimia mwenzako aliye karibu na wewe, msalimie tena, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Welcome mwere niekire wega muno guka Mwathani arogocwo. Ire ti wega kuona andu maihurite guku. Nie tanire mukenu muno tondu riria ndari guku uguo tiguo mwaiganaga na nitukoretwo tukihoya koguo kuona Ngai amuongereire ni uhoro wa kugocera Jehova. I'm so proud of you. I'm telling you, I rejoiced when I saw what the Lord has done. Amen. He answers prayer. Amen. Na ngoda gukwira ugie na gikindirio na Ngai ni agugwika wega. Ngai ni endaga andu makindagiria. Na tondu ni wonete handu ungiuka urathimwo ndukae kuma utari urarathimwo. Ikara ta Jakubu, Mwathani agocwo. Wire Ngai ndingiuma haha utandathimite. Ndingiuma haha utahete kiria wanjigite na kiria wanjirire thiini wa itura riri. Mwathani agocwo. Otherwise kwa majina naitwa Pastor Zipora. Nimeona kuna mtu alisema hasikii lugha ya Atiriri. Kwa hivyo tutajaribu kidogo tuchanganye ndiye na yeye tuwe pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Otherwise ninaitwa Pastor Zipora na mimi si mgeni kwa hili kanisa, nikiwa hapa niko nyumbani. Pastor Wainaina na mam ni kama baba na mama yangu. Kwa hivyo nikiwa hapa nasikia niko salama. Na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Please reduce the volume a little bit. It's a bit too sharp. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Na asubuhi ya leo sihubiri kwa sababu ati ni mimi ni mhubiri tu. Ninahubiri kwa sababu nina uhusiano wa kibinafsi na Yesu Kristo. I have a personal relationship with Jesus Christ. Amen. You know, it's good to talk about somebody that you know. Yes. Don't talk about somebody you don't know. Talk about somebody you know, because you can tell people how good that person is and you can always encourage them to come and hear about that person. Na asubuhi ya leo ninataka kusema ya kwamba sitasoma maandiko tena. By the way, I told you last time I'm a very stubborn pastor. We want you to listen when the first reading is being done and the second. Si ndio sababu inasomwa? Ndio kama huna Biblia usikilize. Mimi sitarudia tena, lakini nitakwambia kidogo vile inasema. Lakini kabla sijaongea kuna kitu niliomba mchungaji anipatie ruhusa kusema. I have a very big burden for young people. Actually, when I was praying for these young people, I was very genuine. I rejoice when I see young people in church. Mm-hmm. Because I got born again in my 20s and somebody mentored me, and that's why I'm here today. And I know the potential in young people. Bwana asifiwe. I know what they can become if they are given a chance. And let me tell you, if there is somebody who will be willing to come and minister to these people and be there for them, it is Pastor Zipora. Anytime, I will avail myself. Because I love what the Lord is doing through young people. This is what I wanted to say. Unaweza kuwa hapa na uko na watoto nyumbani. Ulitoka nyumbani miaka kadhaa imepita, na wengine kwa sababu ya status zetu hatujaweza kusafiri kurudi nyumbani kuonana na wale watoto. You've been here 5 years, 10 years, 20 years. The Lord gave me a burden the first time I came to this country, because I realized how many parents have stayed for many years without seeing their children. Na Mungu akanipatia mzigo. Na nikaanza kufikia hao watoto. We have a group. We are now reaching out to those children whom you left many years ago. Kwa sababu wengine mnawatumia pesa na hawajui hata ule uchungu unapitia kupata hiyo pesa. Kwa sababu iko available, anaitumia tu vibaya. Haya, wengine mliwaacha wakiwa na tabia nzuri. Sasa unasikia ameingia kwa drugs, ameingia kwa pombe, ameoa, ametupa bibi, ameolewa, ametoroka. You know, all those things are happening. And some of these children don't know who to run to. So the Lord gave me a burden, and I have a group. We have been meeting. We meet every time I go home. I make sure we have a retreat. And so, if you have a child at home you have not seen for many years, they may be in their teenage, they may be in their 20s, they may be in their early 30s. You can always support that ministry. Because when we bring them together and they start realizing,
nĩ kũrĩ na ũngĩ ũhana ta niĩ mwathani agocwo makĩambia kũmanĩrĩria na nĩ tũthiĩte na mbere rĩu ona nĩ kũregister tũrenda kũregister group ĩyo itũ twĩtaga Young Eagles nĩo manjĩrire megwĩta Young Eagles. You know an eagle is a visionary bird? Inaona mbali huwa iko juu. Wakaniambia wanataka kujiita Young Eagles. Ndauga ũguo nĩgetha rĩrĩ nĩ twendaga gũthiĩ kuona ciana icio na nĩ tũcemanagia kaingĩ twĩkaga retreat. Retreat ndĩgĩkagwo tũhũ. Nĩ marĩaga, nĩ mendaga fare. Pastor Zipora naumaga Machakos agathiĩ Nairobi, mwathani arogocwo. Ndathiaga na magũrũ, Bwana Yesu asifiwe. Na ngwenda kuuga kũrĩ andũ aitũ a Kenya. The gospel is free, but the means of the gospel is not free. Unaona hata huyu mchungaji yako hapa. Injili ile anawaletea ni bure. Lakini njia ya kuleta hiyo injili sio bure. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tuna support vitu kama hizo. Leo ndamwera ugo negetha ria mutungatĩria ri mwanĩrĩra amwĩre nĩ ndĩracemania na ciana icio. I'm going home in the next 1.5 weeks. I will make sure we have a meeting. And God loves us so much. Our chairman is actually wedding on the 4th of August. Amen. Tukenete. Ye chairman witũ kuona mũtumia. Mwana nĩ arogocwo. Aciari ake makoragwo ciatu. Rĩu tuona ũndũ ta ũcio tũgakena. Itanoka twathiĩte kuona another couple. Nao maragĩire na kana kao ka mbere. Mamu wao akoragwo Boston. Rĩrĩa ndamũtũmĩire mbica ngĩmwĩra ngeithirie gacũcũ ũtarĩ ũrakona. She was so happy. Hallelujah. Amen. So I want to tell you I have a burden for young people and I want to reach out to your children as much as I can. Amen. Just give us support and God will bless you. Nũkĩhũrĩre Jesũ. Thank you so much. Otherwise, let me go to the word. It is 1 p.m. I want to speak the word today from the book of 2 Samuel chapter 9. Nejwe kiugo gĩkĩ wanakĩigua no ũkorwo ti kĩgeni kũrĩ we no kũrĩ angĩ nĩ kĩgeni no ũkorwo na ndũrĩ waigua rĩtwa rĩu rĩa mũthuri wĩtagwo Mephibosheth. Tauga Mephibosheth. Rĩtwa rĩu nĩ very twisted nĩguo na mwene rĩtwa rĩu mũtũrĩre wake warĩ twisted ũtarĩ rĩtwa rĩake no ũmũthĩ ndoka gũkũhe ndũmĩrĩri ya gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ you can rise again. Yes. Tell your friend you can rise again. Tamwire toramaanisha. You can rise again. Wana ni agocwo. Tondu rimwe ni tukoragwo ni maundu. Tugekora handu tutarendaga gukorwo. Tugekora handu tuthinekanĩtio. Tugekora handu tunyararitwo. Ritwa rigathuka. Mwana ni arogocwo. Na rimwe rithukaga ni undu wa maundu twikite. Na nĩ tũdisavĩte gũkorwo rĩrĩ rĩthũku. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania harĩa thĩ ĩkũigĩte. Ona gũtiramakania rĩtwa rĩrĩa andũ makwandĩkire. Ngai ũrĩa wahonokirie Mephibosheth kuma situation yake. Ona ũmũthĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩagarũranagia maũndũ. Mwathani agocwo. In fact, rĩrĩa Mwathani araheaga ndũmĩrĩri ĩno tondũ ndamũririe ndũmĩrĩri ĩrĩa ekwenda ahunjie New Jersey. Mwathani araheire kiugo very specific. Anjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atũme ndungata ya Ngai itũũra rĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo wĩ gũkũ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai. Amen. The Lord told me he has remembered you. Na kũrĩ ũndũ arenda gwĩka. Tondũ kũrĩ andũ maratũũraga mũciĩ merirĩirie gũthiĩ handũ mangĩigua kiugo kĩa Ngai no gũgakorwo gũtirĩ handũ mangĩthiĩ. Na Mwathani nĩ aronire bata ũcio araririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa akwĩrĩire rĩrĩa wokire bũrũri ũyũ. Aratũma ndungata yake ũrĩa atũmanire ihinda ta rĩu atũmanaga hĩndĩ ya Daudi nĩgetha kũgĩe na kanitha ũyũ mũrona haha. This is a divinely appointed ministry for the appointed time. Na ũngĩmenya nĩ ũgũkindĩria na wĩre Ngai kĩrĩa waheire Mephibosheth ona niĩ nĩkĩo ndagĩra. Kĩrĩa wekĩire Mephibosheth Mwathani ona niĩ nĩguo kũnjĩkĩra. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya wa mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ mũririkane. Na angĩkorwo we mũririkane rĩ tiga gũtũũra oro hau andũ magũikirie. Tiga gũtũũra oro hau maũndũ makũhinyĩrĩirie. Ũkĩra ũmũthĩ ume Lodebari. Uge ũmũthĩ Lodebari nĩ ngũtigana nayo. Na niĩ ndiũĩ Lodebari yaku nĩ ĩrĩkũ no we nĩ ũmĩũĩ. Mwathani arogocwo. Andũ amwe Lodebari itũ nĩ gĩconoko. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ twekire nginya tũkĩheo rĩtwa. Andũ amwe Lodebari itũ nĩ mĩrimũ. Andũ matũrora matuonaga magatũ describe na mũrimũ ũcio. Andũ arĩa angĩ Lodebari itũ ona nĩ mehia marĩa matuohete. Tũkaremwo nĩ kuma mehia-inĩ nĩ tũrenda Ngai
no kuri maundu matuohete na mamwe ti kwendera mamwe na maumete miciiri atwaumire tondu thina wa Mephibosheth ndwari thina wake kwireherera mwanake uyu wetagwo Mephibosheth ibuku ria 2 Samuel, the same 2 Samuel chapter 4 verse 4 ungithoma yugaga Mephibosheth wari wa miaka 5 hindi iria ithe Jonathan na gukawe Saũlũ makuire na aciaritwo ari mwana wari mugima na maguru make meri ni etwaraga gutire handu ari na wonje no hindi iria riboti yokire ati Saũlũ ni akua na Jonathan baba wao ni akua muiritu uria wareraga Mephibosheth akimuoya nigetha amuteithie. She was not doing it intentionally. Akienda kumuteithia akimuoya agitengera no kiugo gikauga hau ate accidentally akimugoithia na riria mugoithirie maguru make mere makiuneka agitwika kionje. Umuthi ndoka kwareria mundu wa goithirio mwathani arogocwo agitwika kionje. Ithu tutio wonje waku no Ngai ni aoe no ndoka gukwira atirire murata wa mwathani tondu ndeto ya Jesu ni ndeto njega no ume wonje-ini waku ucokerio haria wagirirwo ni gukorwo uri no ume hau uthinekanitio ni maundu macio mokire magigukora na ritwa riaku rigaruruke ni tondu wega no tugi wa Ngai ni oiganite nginya muthenya wa umuthi tondu kuringana na tradition ya bururi ucio kuringana na desturi ya wakati huo mfalme akichukua mamlaka wale wote walikuwa wa ufalme huo wa mbele wanamalizwa wote sawa sawa makeherio othe nigetha muthamaki uria woka athane koguo ri muiritu uyu oraga tondu ni amenyaga uthamaki wa Saũlũ ni wathira na nyumba ya Saũlũ yagereirwo ni kuninwo koguo nikio oyaga mwana amweherie no gatagati-ini ga kumweheria akimugoithia na tondu riu matingiagicokire palace ri no nginya mangiethire gwa guthie guikara koguo muiritu uyu akioya Mephibosheth magithie itura rietagwo Lodebari magithie kwa muthuri wetagwo Makir Amiel son of Makir ndirenda gukwira atiriri Lodebari toritwa Lodebar means a place of desolation a place of emptiness a place of loneliness a place of pain a place of rejection a place of oblivion a place where your destiny has been cut short agikora Lodebari kwa muthuri wetagwo Makiri. Makir means sold. So Mephibosheth was sold in the land of desolation. Akiumotho Makini direnda wambe wone uyu ni mwanake waciaritwo atuike muthamaki tondu thutha wa Saũlũ gukua ri ti Jonathan ungi agitwikire muthamaki nake Jonathan yeherari Mephibosheth githe ti ungi akioire uthamaki. So he was born in royalty but he found himself in desolation. Na muthenya wa muthereke inde mwire uguo niguo ngoma ekaga ngoma okire mugunda wa Edeni kuria twaciaritwo turi andu othamaki akirehe mehia ta maria mekirwo ni Saũlũ agituma tume uthamaki-ini uria Ngai endaga guturathima agituma twikore kundu we are desolate kundu turaigua twina utuhu mutheri kundu twi mehia-ini ona tutire mundu ungihota gututeithia kundu twi wonje-ini tondu reke inde mwire angikoo kwi Lodebari njuru ni Lodebari ya mehia tondu Lodebari ya mehia ituragia ngoro yaku wonje-ini ituragia muturire waku wonje-ini o watua gukira ngoma agakuririkania mwathani arogocwo o watua gutwika mundu ngoma agakuonia uria utangitwika mundu tondu muthenya wa muthi kiugo kirauga atiriri hindi iria Daudi endire kurathima Mephibosheth na mugarure muturire ri oririe atiriri ni kuri mundu wa nyumba ya Saũlũ tondu ni ndirenda kumuonia wega no tugi muthuri wetagwo Ziba wari ndungata ya Saũlũ augire atiriri ni kuri mundu wa nyumba ya Saũlũ wetagwo Mephibosheth mwana wa Jonathan no handu ha akirire hau tondu ndirakuria kiuria kia Daudi kiari kiriko ni hari mundu neguo augire ni hari mundu wetagwo Mephibosheth wa nyumba ya Jonathan no ndatirire hau agethi na mbere akiuga no nikionje maguru meri. Let me ask you a question. Who asked him whether he was lame? Nobody.
Did you know that's how people describe you? Ando mako describe na situation yaku. No mo the enda gokwira mako hete lebo. The divorcee, the single mother, the fornicator, the alcoholic, the drug abuser. Doka gokwira omothe. Reke mako helebo yo no umero de bani. Mwathani aroho so. Omothe doka gokwira the pastors ikora to hamwe na mutungateri wa ina. We don't care about your lameness. We came to tell you Jesus has sent for you. Amen. Muthamaki ni arenda gukugarurira muturire. Na muthamaki ari gutoma na kiugo kia muthamaki ne final. Amen. Daudi amwirire atiriri, ni ndaigua ni kionje, but where is he? Go and fetch him. Hallelujah. Amen. Kenda tondu Simba no atomirwo. Ogucio waugaga ni kionje. No werirwo. No wathikomugira. Mwana ni arogocio. Agigethia gikora muthuri uyo kuria Lodebari. Kioria giakwa ni atiriri murata wa Mwathani. Riu we ni wo make choice. Either uture Lodebari kana ume. Tondu riri ona Daudi atumanite ri. Mephibosheth angethire kuregera Lodebari ri. No ndangĩarazimicirwo. Angĩaikarire okuo. Mwathani arogocwo. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, that situation you are in, it is your choice to either get out or stay there. No ithuĩ nĩ tũkĩte na ndũmĩrĩri njega ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ aratũmana na nĩ arenda ume hau. Nĩ arenda ũtige kwĩnyarara. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mephibosheth atuĩkire kĩonje, akĩheo rĩĩtwa, nĩ agĩire na maũndũ maingĩ mũno agereire mũtũrĩre-inĩ wake. First of all, he suffered rejection. Na angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩrathumbũra andũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ nĩ rejection. Ndahoya ndungata cia Ngai cia Neema PCA New Jersey, mũtikana reject mũndũ ona angĩũka gũkũ ahana mũgũrũki. Rekei moke thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai. Tondũ Ngai arenda moke o ũguo mahana. Daudi ndaregire nĩguo. Moke Mephibosheth atĩ tondũ nĩ kĩonje ndagoke. Kwanja nĩ aiguire nĩ kĩonje nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, thiĩ mũmũgĩre. Mwathani arogocwo. No mũthĩ andũ aingĩ nĩ monjetio nĩ maũndũ marĩa mekĩte. No mũthĩ Mwathani arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtũra hau andũ matũraga makũrejectĩte. Niĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kũrega rejection ni huyu unaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kubali rejection. Wewe kaa nayo. Haleluya. Nilipogundua rejection ni Lodebari, nilitoroka huko haraka sana. Nikasema mfalme ananiita. Na mfalme akiitana, mambo yake ameitana na hakuna mtu anaweza badilisha. He suffered a lot of rejection. Ta imagine rĩrĩa umire kwawe kana ka mĩaka 5 rĩ, ageria gũthaka na ihe iria ingĩ. Ũreciria cia mwĩraga atĩa? Thiĩna kũu na gũkagwo nĩguo arĩ mwĩtĩi. Mũgĩtwĩra gũkũ nĩwe wathanaga. Ũreka atĩa gũkũ gĩcagi kĩa Lodebari? Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo andũ makũnyũrũra. Na nĩguo twĩtĩagĩre na wĩra mwega. Ũmũthĩ ona nĩ kũhaũcwo haũcĩtwo. Na nĩguo tisikiaga atĩ ũrĩa ahikanĩtie wega. Kĩhiko gĩake gĩa thiri. Oh, please, that is Lodebari. Get out of Lodebari. Amen. Let me tell you, Lodebari, they have the history. But God does not consult your history to bless your future. God does not consult your history to bless your future. Andũ nĩo matũraga na history. Na niĩ nĩkĩo itamakagio tondũ history nĩ yanyu. Kwa Ngai amĩtharirie, agĩtharia rekondi, akĩandĩka rekondi njerũ. Mũthenya ũmwe ndĩrathomire maandĩko macio ma Thaburi 103 mũhari-anga wa 12-13 kauga, as far as the east is from the west, that is how far he has washed your sins and throw them away. Ngĩciria atĩrĩrĩ, ingiuma east thiĩ west rĩ, nĩngũkinya. Ngeria raicio na ndageria kuma east thiĩ west ndigakinya. Do you understand that? Ngai akoragwo ariganĩirwo. Rĩu kuma mũthĩ ndĩreka gũkũmĩrĩria ngwĩre nawe rĩ, ĩratwa atĩrĩrĩ, hiyo niĩ rejection. Mũthuri ũcio ũgĩcoka akĩlose inheritance yake yothe. Indo ciao ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ. Tondũ tũtiũĩ nĩ mĩaka igana mũthuri ũcio aikarire Lodebari. No menye nĩ aikarire mĩaka mĩingĩ rĩ. Kiugo kĩrauga hĩndĩ ĩno aratũmanĩrwo nĩ Daudi acoke Jerusalemu. Already arĩ na mwana. Koguo nĩ agimarĩte, agatuĩka mũthuri na akahikania. Mwathani arogocwo. Na agĩthiĩte arĩ wa mĩaka igana 5. Koguo kwarĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ
thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ, na thutha wa maũndũ marĩa mothe agereire rĩ, mũthuri ũyũ nĩ acokeirio inheritance yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know one thing I love Jesus for? Rĩrĩa woka kwa Jesu, kĩrĩa gĩothe ngoma iyĩte, Mwathani nĩ agũcokagĩria. Rĩtwa rĩaku rĩaiyĩtwo, Ngai akarĩgarũrania rĩngĩ. Njĩra gũthoma karũgano kega mũno na ngwĩciria nĩ kahana gaka ka Mefiboshethu atĩ athuri erĩ rĩ, gĩcagi-inĩ kĩao rĩ, matũire maiyaga ng'ondu. Maiya ng'ondu rĩ, andũ makĩnoga mũno makĩrakario nĩo, makĩmandĩka haha thithi. No hĩndĩ ĩrĩa twatwaraga ng'ombe tene, rĩrĩa twarĩithagia ng'ombe gwitũ, nĩ ndonaga cikĩbrandwo initials. Nĩgetha twacitwara mũnanda itikore. Mwathani arogocwo, nĩ gũcinwo ciacinagĩrĩrwo. Haya, rĩu rĩ magĩkĩrĩrwo mark ta ĩyo, makĩandĩkwo haha igũrũ ST, sheep thief. Hallelujah. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩgĩkorwo kĩrĩ gĩconoko kĩnene mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga athuri aya nĩ aici a ng'ondu. Na mathiĩ ũguo maikara nginya twana tũnini tũkĩmenya aya nĩ aici a ng'ondu. No maikarĩte mũthuri ũmwe akĩremwo nĩ gũkirĩrĩria gĩconoko kĩu, akiuga niĩ gũkũ ndingĩikara rĩngĩ, agĩthama agĩthiĩ itũũra rĩngĩ. No mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũthama, kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngũgarũrĩra mĩtugo yakwa, nĩ ngũgĩa na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Mwathani arogocwo. Akĩagĩra nginya agĩtuĩka mũthuri mũkũrũ mũno. Mũthuri mũkũrũ mũno rĩ, twana tũrĩa twaciarirwo thutha wake kũgarũrũka rĩ, kana kamwe gagĩcemania nake, gakĩona andĩkĩtwo ST, gakĩinũka mũciĩ gakĩũria ithe atĩrĩrĩ, njemanirie na mũthuri ng'ania ĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte nowe itũũra rĩgima ũkoragwo andĩkĩtwo kaũndũ haha? Mũthuri ũyũ ithe wa kana gaka tondũ nĩ ariganĩirwo nĩ rekondi ya mĩtugo ya mũthuri ũyũ rĩ, erire kana gake atĩrĩrĩ, I think he is a saint. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ngoma araiyĩte, rĩrĩa wetĩkĩra kuma Lodebari, Ngai agagũcokeria, akagarũrania rekondi ĩrĩa ũrarĩ nayo. Tondũ andũ aya rĩrĩa monire, in fact nĩ ndĩraimagine hĩndĩ ĩrĩa Mefiboshethu atũmanĩirwo aume Lodebari agĩũka Jerusalemu rĩ, andũ arĩa mamũĩ rĩrĩa mamuonire akinya Jerusalemu, amwe nĩ gũthekerera mambirie kũmũthekerera, makiuga githĩ mũtikĩũĩ nyũmba ya Saũlũ yagĩrĩirwo nĩ kũninwo, ũũ nĩ ũrarĩ wa mũthia na rĩu nĩ aramenyekire kũrĩa arehithĩte. Mwathani arogocwo. No Daudi ndamwĩtaga akamũrage, Daudi amwĩtaga akamũrathime, tondũ harĩ kĩndũ kĩarutaga wĩra gatagatĩ ka Daudi na nyũmba ya Jonathan, nĩ kwarĩ na covenant. Hallelujah. There was a covenant. Na rũcinĩ ruo mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wa Mwathani, there is a blood covenant that can change your destiny. Amen. Kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa thakame gĩitĩtwo kĩngĩgarũrĩra mũtũrĩre waku. Mũthuri ũcio rĩrĩa okire Jerusalemu, niĩ ngenaga ma nĩ Ngai. Daudi amwĩrire atĩrĩrĩ, Mefiboshethu nĩwe, na ũmenye nĩma mũthuri ũcio nĩ enyararĩte agathira biũ. Ta imagine mwanake waciarĩirwo palace, warereirwo mĩaka ya mbere 5 palace, no rĩrĩa akinyire kwa Daudi nĩ ũndũ wa ũrĩa atũrĩte mũtũrĩre wa kũnyararwo na kũmenwo na kwĩyaga, augire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩte kĩ na hana ta ngui ĩkuĩte. That's how low his esteem had gone. No mũthĩ kũrĩ andũ mareyona ũguo. Arauga niĩ kuma rĩrĩa ndokire Amerika ndathũkirie mũtũrĩre wakwa, njerete na airĩtu ta 100, niĩ thũkĩtie mĩciĩ 5, niĩ nyuĩte njohi, gũtirĩ mũthigari ũtanjũĩ nĩ DUI. No mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agarũranagia history ĩyo, Ngai nĩ agarũranagia maũndũ macio, na no ũkĩre rĩngĩ. Mwathani arogocwo. You can rise again, but you can only rise if you realize you were born into a royal priesthood. Amen. Mefiboshethi ona kũhana ũguo nĩ nyararĩte na nyararĩtwo, no aririkanaga ũndũ ũmwe, thakame ĩrĩa ĩceraceraga gũkũ nĩ ũthamaki. Hello? Nĩ aririkanaga ona nyararwo nĩ ikara ũguo akĩririkania akauga atĩrĩrĩ, na guka
Ari muthamaki. Ona kuhana uguo nie ndari wa guikara palace. No he kindu giatumire Jonathan, Daudi akaririkana gwetana kou kwa muthuri ucio. Kindu getagwo covenant. And today, my friend, there is a covenant. Na nikio Ngai aratumanire kanitha uyu haha. We uturaga wethaga kundu ungithii. Ucemanie na Mwathani Jesu. Uheagwo irio cia ngoro. Ukaigwo kenete. Nikio ndakwira, you have been remembered. Ngai ni akuririkanite. Tiga gwetekera gwethinekania na kou Mwathani arogocwo. Tiga gwetekera guikana na kou hinyagiririo ni maundu. Na andu matiramenya kiria uragerera. Ukagwo guku kwa Jesu tondu kwina maundu mega. Agegekinya Jerusalemu. Eke inde mwire. Ni madakwira wetekera kuma no debari. Makwe maundu mekwagira. Ona we werora ukarigagwo kana niwe. Kiugo kiugaga atiriri. Daudi akiuga kuma umuthi. Kionje giki murona haha gitari maguru. Kiririaga metha-ini yakwa like one of my sons. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Taruna muratagwo mwire, you are a son. Can you do it like you mean it? Yes. You are a son. I know you left and you are lame, but you are still a son. Mwana waku ona ngithie ndatigaga gutuika mwana waku. Ona ngithioragane ndatigaga gutuika mwana waku. Na tondu Jonathan na Daudi mari na kirikaniro na mari kanirite na Daudi atiriri. Jonathan yerire Daudi ukameki sure riria ngakorwo itari guku ni ukarora family yakwa. Daudi embrace family ya Jonathan. Na nikio oire Jonathan, Mephibosheth ta murio. Riu ndirenda gukuonia mbica atiriri. Daudi ari na anake athaka muno. Anake abata muno. Hari mwanake wetagwo Absalom. Kiugo kiugaga Absalom was so handsome. Ati mwanake ucio ari na njuiri yenjagwo gathimwo kiro ta ithatu. Gutiare mwanake ungi muthaka kwa Daudi ta Absalom. Kuri ungi nake wetagwo Suleiman. Gutiri kwagia mundu mugi ta Suleiman, my friend. Kwari no ungi wetagwo Nathan. Mwathani arogocwo. Kuri ungi wetagwo Amnon. Kuri angi mari aingi. Daudi ari na anake aingi tondu ari na atumia aingi. Na othe mari agira metha ya muthamaki. No kwenda gukwira atiriri. Ona kionje gitare magoro ri. Sioka ciikara metha-ini ndungiamenyire kionje no ria mugi no ria muthaka no ria mucongi tondu ciothe ni ciana cia Daudi. Hallelujah. I want to tell you, in the kingdom of God there is always room for one more. Amen. At the table of the king there is always a table and a chair for one more. When you are on the body, when you are kuma the nine years you are doing kid. No do kago kwira omothe. Ati mwanake uyu waciaritwo akariagira metha-ini ya muthamaki. The Lord restored him. Amen. And the Lord has come to restore you. Hallelujah. You will cause a star in this city. Amen. History. And I'm speaking this as a prophetess of the Lord. Amen. These things are coming to pass for the glory of God. Amen. America, don't kire gukurehe kunyariragwo ona ndokire gukurehe guku nigetha wagirwo ritwa kana umenwo kana wagirwo kiene ni ngoma wokire akirehe maundu nigetha akuonia we nduri mundu wa bata no kuma mothe ndirenda gugucokia giteini giaku kiria wagirirwo ni guikara. Hallelujah. You are supposed to be dining with the kings and queens. Amen. Koguo ndirona o muthenya muthuri uyu wetagwo Mephibosheth ithe ndirona gitambaya giki maikarite metha-ini ni ungionire maguru make utie mundu ungiamenyire ati ndari maguru. Koguo ndirenda gukwira atiri murata wa Mwathani ukora uguo hana. Hallelujah. Tiga kumakio ni title ya andu magwikirite. Come with that title, they know you are lame, so what? Yes. Amen. Ate ono wawaira muthuri wakwa, so what? Uko uguo na title iyo. Amen. Hallelujah. Amen. Oh my God.
Jesu ni wewe na kirema na reke inde mwere kirema muthenya ongerera ndeciria horo amandiko ma tondu ndimeciritie muno ni ere wona ndirakenerera kirema tondu kirema kirauga you tried but you are not defeated. Yes. You are better than the one who never tried. Hallelujah. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Mrata mu kirema is a reminder I am more than a conqueror in Christ Jesus. Wacoka kunerarwo ni kirema tondu ni kuonania kirema kiu hari undu wageragira no ndwatorithio tondu Jonathan ona atuika kionje na guku nja thiine ndetekerire gutuika kionje no muthe ndoka guku challenge. You can be physically lame but don't be spiritually lame. Praise the name of the Lord. Don't allow the devil to make you emotionally lame. Ndugetikire kuhinyiriria ati nginya wionage nduri bata tondu uguo niguo ngoma arenda tondu riria Mephibosheth ari na kuria niguo ngukwiraga angiathire kugeria kuthaka na ihe he was socially lame. Gutire mundu ungiendire ku associate nake arafu imagine muthuri mugima enda guthie handu gwiteithia no nginya akuo enda guthie thoko no nginya akuo enda guthie bafu no nginya akuo omothe turenda gukuruta gutura uteithagio ni andu mwathani arogocwo wendo wa gutura uteithagio uka kwa Jesu ni agaruranagia maundu ugatuika wa gwiteithia ugatuika na wa kuheagwo gitio na koguo muthenya wa muthe ndenda gukwira atirire murata wa mwathani ni kuri na opportunity thiine wa thamaki wa Ngai metha ya Jesu ndiriraihura kwanja ndu uria ndiracokire kumenya wa magegania thiine wa palace ya muthamaki wa Israeli ri kwabangagwo ite 12 cia ku represent makabira maria 12 no reke nguteithie hindi iria Ngai atumana urutwo Lodebari ni oyo uria kaga he breaks protocol augire ti mwongererege 13. Are you seeing the picture? Yes. They are meant to be 12 but because of Mephibosheth you got to put an extra one. Omothe ndenda gukwira hatiriri kuria mana kurega ri they will accept you whether they like it or not. No ngai akuheithia gitio akuheithia gitio you don't need protocol. Praise the name of the Lord. Turabatara kumenya mundu turabatara gukona taito turabatara gukona ritwa riega urabatara tu Jesu akuhingurire njira. Mephibosheth gitege kiongererwo cikihinga 13 no mothe ndoka kurathira mundu we guko ngwire atiriri hena ga space mwathani arenda go create ni undu waku we tekera kuma Lodebari tondu wakiregana Lodebari unfortunately gutiri undu tongi gwika tondu ithu tutumirwo ni muthamaki mwathani arogocwo na ndumiriri iria tuheire atwirire atiriri tukwire you can rise again. You can come from Lodebari and come back to Jerusalem. Jerusalem yugaga atia the city of peace. I love this. The city of desolation, okay, the city of peace. Tondu kuu ni kuo muthamaki athanaga koguo riria uroka nyumba-ini ya Ngai ri guku ni kuo Jesu arenda ukoragwo uri riria uroka ngwataniro-ini teno ri guku ni kuo ciana cia muthamaki iriagira mwathani arogocwo ndugacoke gwitikira guthinikanio na kuu ati tondu wokire wina kihiko kiega muno kiuma Kenya na giakinya Amerika gigithuka ni njui ni giathukire na ni njui ni uhetwo ritwa heta ituma gwitaga thiko ici no ndirenda gukwira atiriri tiga gutura Lodebari uma Lodebari uge I will rise again. Amen. Uteithio wako utakiumaga kwe mundu uteithio wako ukiumaga kwe Ngai na ni oe mathina mari ugereire ni fakti horo ucio ni ndiraigua wi mwega muno ngoro-ini yakwa ni kumenya atiriri korwo ndetikirire gutura Lodebari ri no muthe ndingiri haha ona no gukorwo ingire irima tondu depression no ikinyite no ndirenda gukwira murata wa mwathani wetikira kuma Lodebari. Oh my goodness. Even where you are not supposed to be honored, you will be honored in the name of Jesus. Even where they didn't want to give you an opportunity, they will have to give you an opportunity. Tondu kirio kuwete ni kindu kiega na nikio ndirenda kurikiriria ni undu wa mahinda na Ngai akurathime tondu wa gukiririria. Ndirenda gukwira uguo niguo Jesu okete gwika muthenya wa umuthi aturorire arona ithuĩ gutire mundu ungituteithia hari undu itekwenda uhitwo niguo. Situation ya Mephibosheth ndangiateithirio ni mundu tiga aiguĩrĩirwo tha ni Daudi. Nobody could help him. Only David could help him as a king.
na Daudi nĩ mũhiano wa Ngai ithe witũ atĩ grace ya Daudi nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na ithe witũ wa matu-inĩ ena ũtugi wa kũigana wa gũgũtũmanĩra akũrute situation ĩyo. Where you are right now, even in your situation, if you are not born again, it is only the grace of God that can deliver you from there. But the good thing is that the grace of God has been released to all men. Titus 2:11. Wega wa Ngai ũrekereirio andũ othe. Wega wa Ngai ti watungatĩri oika. Mwathani arogocwo. The grace of God is not for the choir members alone. It is not only for the youth. It is not only for those who are born again. It is released for everybody. No one nĩguo Jesu atuonire. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Family ya Mephibosheth yambĩrĩirie ĩrĩ a desired family who would not like to be like the king. Everybody desired their family. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa mehia ma Saũlũ rĩ magĩkora family yao nĩ ĩtuĩkire destitute. It became doomed. It became a desperate family. Everybody thought they should die and they'd be destroyed. No mene neguo family ya Daudi ya Saũlũ nĩ yacabire. Nĩ ndĩrahunjirie kĩhunjio Mother's Day last Sunday. 2 Samuel chapter 21. Mũtumia wetagwo Rispa. Ciana ciake igĩrĩ maciarĩte na Saũlũ. Na ciana cia mwarĩ wa Saũlũ ithano anake mũgwanja moragirwo mũthenya ũmwe a nyũmba ya Saũlũ. Tondũ it was determined that this family was totally doomed, isn't it? Magĩrĩirwo nĩ gũkua tondũ mehia ma Saũlũ, tondũ onacio moragirwo nĩ mehia ma Saũlũ. Tondũ Saũlũ oragire rũrĩrĩ rwetagwo Gibeonites. Arĩa mekĩrĩte ahadi na Joshua atĩ matikoragwo. No Saũlũ nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ araruta wĩra mwega wa Ngai rĩ akĩmoraga. Mehia macio magĩtũma nginya ciana cia mwarĩ ithano anake moragwo mũthenya ũmwe. Na makĩũragwo gĩkuũ kĩarĩ gĩa thoni mũno tondũ moragirwo magĩcoka magĩcurio mĩtĩ-inĩ magĩtigwo hau na matiathikirwo. Mĩeri ĩtano Rispa agĩtũra ariragĩra mĩĩrĩ mĩkuũ. Nĩ ũndũ wa mehia ma Saũlũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wa Mwathani. Maũndũ mamwe twĩkorete matũmĩte twage wega wa Ngai na twage kũgĩa na irathimo. Ti ithuĩ twendire. Nĩ kũrĩa tumĩte. Nĩ maũndũ matũkorire. No ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ agarũranagia history ĩyo. To nginya ũtũũre ũcabaga thĩna ũrĩa wacabirwo nĩ mamu wanyu. Bwana Yesu asifiwe. To nginya ũtũũre ũcabaga thĩna wacabirwo nĩ andũ a family yanyu. Ona gwakorwo raini ya kwanyu matuĩkaga othe nĩ arevi. We no ũrege ũrevi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ mũthamaki nĩ agũtũmanĩire. No gũkorwo kwanyu gũtirĩ marriage ĩrĩa yarũgama. Mwathani agocwo. Nĩ kũĩkaine mũciĩ ũcio airĩtu matihikaga. Na nĩ kũĩkaine anake matigaga atumia. No ũmũthĩ ũngĩtĩkĩra kũigua kiugo kĩa mũthamaki ume Lodebari ma no agarũranie history ĩyo. Auge gwaku nĩ gũkwagĩra. Mwathani arogocwo. Auge gwaku nĩ gũgũtuĩka kũndũ gwa kĩrathimo. Tondũ onakorwo wambĩrĩirie wĩ mwega harĩa ngoma agĩcoka akĩrehe gĩthagathago ũgĩkora we wĩ mũndũ wa kũmenwo. Ĩtĩkĩra gũka kwa Jesu akwandĩkĩre history njerũ akũhe position njerũ agũcokerie kĩrĩa kĩothe kĩũrĩte tondũ ngoma okaga kũiya kũraga na kũhurunja. No mũrũ wa Ngai agĩũka nĩgetha atũhe kĩ? Life and life in abundance. And that is what happened to Mephibosheth. He started enjoying the abundance of his kingly and royal blood because he was born as a royal blood. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania Jeremia 1:5. O hau ũrĩ na kĩrema gĩaku na history yaku. Jeremia 1:5 erauga ũtanombwo nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Na mũbango ũrĩa ndarĩ naguo igũrũ rĩaku nĩ mũbango mwega. Ke ngwĩre Ngai ndarĩ arabangũra mũbango. He has not changed the plan. No. Situations may have caused you to see like the plans are changed. Yes. But in the records of heaven, it is still the same. Yes. But the question is, what is your Lodeba? Niĩ ndiũĩ Lodeba yaku, no we nĩ ũmĩũĩ. No mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu arokire, araita thakame, arekĩra covenant, nĩgetha niĩ nawe tume Lodebari. Tũcoke thĩinĩ wa ũthamaki. We are a royal priesthood according to 1 Peter chapter 2 verse 8, 9 and 10. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũcagũre andũ maitĩrĩirio maguta magocithagie Jehova.
akauga ati kwa hindi mutari andu no riu ni mutuikite ki andu kwa hindi mutari kiene no riu ni mugite kiene riu kindu kiria ngukuria ni atiriri wona woka Jerusalemu ri uthikiriria watho wa muthamaki thiuthome rugano rwa Mephibosheth thie na mbere ni ukuruthoma ni runene hare kiugo erirwo ni Daudi akirwo muthenya uria ukauma Jerusalemu no gukua gakua ndaguthaitha tonya na uikare kuo thiini mwathani agocwo na nima muthuri uyu aturire Jerusalemu nginya ukuru-ini wake agitura ariaga kwa muthamaki na ni uria muthamaki acokirie ageka ndirakenire ni Zibai nie ngirakenire andu acio makuheaga maritwa acio marauga uria wikionje Zibai ro atiriri we na ihe 15 inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩrĩmaga mũgũnda wa Saũlũ na mũkarehere Jonathan irio ai Bwana Yesu asifiwe. Mwathani augire thĩinĩ wa Thaburi 23 I will lay a table in the presence of your enemies. Rekei ndĩmũthaithe enemies matu-inĩ gũtirĩ cikoragwo gũkũ kũrĩa tũrathiĩ gũtirĩ enemy reke cionere gũkũ. Hallelujah. In fact garũrĩra mahoya kuma ũmũthĩ tiga gũthaitha ngoma mwathani arogocwo ambia kuhoya ta Jabezu eraga mwathani niĩ ndarĩ wa kũheo gĩtĩo Ngai no he handũ gĩtĩo kĩorire kuma ũmũthĩ ndathima ndaranĩria mĩhaka reke guoko gwaku gũkorwo igũrũ rĩakwa na ũnjeheranĩrie na mehia nĩgetha tigacoke gũkorwo ndĩ mũndũ wa ruo. Ũguo nĩguo Jabezi ekire na Mephibosheth akĩgĩa thiri ĩyo. Rĩu rĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũkĩrũgama tondũ rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrũgamĩte. Bwana Yesu asifiwe. Lodebari yaku rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ wĩyũĩ ũmũthĩ rĩrĩa ũkĩrire kĩũndũ kĩrĩa gĩtũraga gĩkũgũprocess. There is something that has made you even sometimes not want to come out in public because of the way people know you and because of the record they have. I want to declare again without fear and without shame. They can have your history and you can have a scar, but God doesn't care. Hallelujah. Come just the way You are. Yeah, Amen. come with that history. I have a history. And I want to tell you why you have a history. Because like Mephibosheth, somebody dropped you. Somebody dropped you. Andu amwe makũgũithirie matiakũgũithirie nĩ kwenda. Mũirĩtu ũyũ nĩ gũteithia endaga gũteithia Mephibosheth. But circumstances came. Rĩmwe ti kwenda mendaga. Mũndũ ũrĩa wakũhaũcire bũrũri ũyũ ũgĩcoka ũkiuma gwake mũtekũiguana. Nĩ situation ta ĩyo ya Mephibosheth na Lady. Mũgĩũka hamwe mwendaga maũndũ mega. No kaũndũ gagĩo. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ũgũtũũra oro hau. Ndũtigane nake mwathani arogocwo. Ndũriganĩrwo nĩ history ĩyo. Kĩrĩa gĩatũmire Mephibosheth etĩkĩrĩke kwa Daudi nĩ rĩrĩ. Tondũ nĩ ahotire kũrekera family ya Daudi. Are you hearing what I'm saying? Yes. He was not bitter with what David did to Saul's house. Yes. He forgave and he was forgiven. And today I pray that the Lord will help you to forgive so that you can also be forgiven. And when you forgive and you are forgiven, you can dine at the table of the king continually. Mwambie vizuri, nataka kumaliza. Hallelujah. Kile mwathani aratehera ti temporary. It is permanent. I will not eat today and tomorrow I sleep hungry. It will be continuous. No mene ne continuous ire. Ego kinyera nginya ciana citũ. Nĩ mwana yuthi haha. Nĩkĩo mũkenaga mwathani akumio. Tondũ kiugo kĩrauga Jonathan Mephibosheth ndokire wika, okire na kĩhĩĩ gĩake gĩetagwo Mika. Agĩkĩroka mũthamaki nĩ aretanire. Mwathani arogocwo. Ndĩragũtiga wothe bali. Ona we nĩ tũthiĩ. Hallelujah. Hei ciana ciothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩmarehwo maigue kiugo gĩkĩ. Maria mũgate wa muoyo. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtũũre gĩikarĩte. Tondũ we mũririkane. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩrenda tũhinge maitho maitũ tũhoe. Na tondũ wĩ hau nĩ wĩyũĩ Lodebari yaku.
Lodebari ĩrĩa ingĩenda kwamba kũdeal nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Mabiũ nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai na nĩ wendete kanitha ũyũ. No angĩkorwo ndũrĩ watua itua rĩa kuma mehia-inĩ nĩma ndũrĩ waumbũra Jesũ. Harĩ Lodebari oigĩtwo nĩ ngoma ya mehia ya gũgũtũra agũthinĩkanĩtie akũhinyĩrĩirie. Atĩ riboti hĩndĩ ciothe wathiĩ mbere ya Ngai kũhoya. Okaga ta Ziba kwĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ũcio akĩrĩ kĩonje agĩkaga ona nona. No mũthamaki arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ ndĩgũkwamũkĩra oro ũguo hana. Koguo ngĩkorwo wĩ nyũmba ĩno mũrata wa Mwathani-rĩ, na nĩma ndũrĩ waumbũra Jesũ, today you can be restored back to the position of your kingdom. Ngwenda ngĩhoya ihoya rĩrĩ, ndũgaconoke. Mephibosheth ndaregeire na kũu, ndaugire ndigũthiĩ, augire onako ndathi kũragwo tondũ ndiũ kĩrĩa ndĩreterwo-rĩ, reke thiĩ tu tondũ mũthamaki nĩ etanire. No rĩrĩa okire agĩkora nĩ maũndũ mega, agĩkora kĩrĩa etigagĩra ona ndarĩ na bata wa gwĩtigĩra. Kũrĩ andũ metigagĩra kũhonoka atĩ andũ mekuga atĩa. Reke ngwĩre kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo. Kwa Ngai gũkoragwo kũrĩ na gĩkeno na kũrĩ na kũiganĩra. No gũkorwo wĩ haha na nĩma biũ nĩ wĩriragĩria, no ndũrĩ wona mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona wĩna kĩrema na history ĩyo andũ makũĩ nayo-rĩ, no ũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ndĩrenda kũhoya Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩma nĩ wauga no tũkĩre rĩngĩ, no tũkorwo tũtũraga Lodebari Mwathani, tũkĩheo marĩtwa nĩ maũndũ twaneka, na nĩma we deserve to be called those names. Tondũ nginya kũrĩa tumĩte nĩ kũĩkaine kwĩna mehia maingĩ, kwĩna maũndũ maingĩ Mwathani maratũma tũheo rĩtwa rĩu. No twendihie mbere yaku Ithe witũ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkĩmenyaga ũrĩa wekĩrire kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka Jonathani na Daudi, magĩkĩra mwĩhĩtwa Mwathani atĩ nĩ makagitanĩra nawe nĩguo ũitĩte thakame yaku Jesũ, ũgekĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩgetha Mwathani ũtũrekere mehia. Tũkorwo tũrĩ andũ a gũtũra tũrĩaga metha-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia, tũgokaga o mũthenya tũkarĩa Mwathani kĩrĩa gĩothe tũharĩrĩirie, na wega wa gwaku Ngai-rĩ gũtirĩ kĩndũ scarce, maũndũ mothe nĩ mega. Thayũ ũihũrĩte gwaku, gĩkeno kĩihũire gwaku, kũiganĩra kũihũrĩte gwaku, Mwathani kũrĩhĩrwo thirĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ in abundance thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai. Na nĩkĩo twahoya hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gatagatĩ gaitũ akorwo hena mũndũ Mwathani ũtũraga eriragĩria gũkũmenya, no akarigwo gwĩka atĩa tondũ ndonaga nginya tangĩoherwo nĩ marĩa ekĩte. Ndahoya ngoro yake ũmĩhutie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. You are there and you are saying, Pastor, that word has touched my heart. I want to lift my hand and say, yes, I'm allowing Jesus to get me out of Lodebari. Roho Mũtheru nĩ atũmĩtwo gũkũ ũmũthĩ akũrute Lodebari agũcokie thĩinĩ wa Paris. Is there somebody who is saying, yes, I want to dedicate my life as a first step to the Lord Jesus Christ? Tũtingĩenda gũkũhingĩrĩria ndũmĩrĩri ta ĩyo yũkĩte. You are there saying, nema nĩ nyinaga kwayo na nĩ ndutaga sadaka, no ndirĩ ndetĩkĩra kuma Lodebari ya mehia. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũrekerwo mehia. Are you there? Angĩkorwo Mwathani nĩ atũteithĩtie-rĩ, kiugo kĩu no gĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Rĩu ndĩrenda kũhoera situation yaku. In a very short while, we will do a general prayer. You know there's a Lodebari you've been going through that has caused your life to be very, very miserable. You have a lot of questions you are asking God. Mwanake ũyũ wĩtagwo Mephibosheth rĩrĩa akũraga nĩ oragia Ngai ciũria nyingĩ mũno. Nĩ oragia Mwathani gwathire ũũ nĩkĩ? Ndaumire Paris nĩkĩ kĩratũma njetwo kĩonje? Nĩkĩ gĩtũmĩte nyararwo Mwathani? Ũmũthĩ wĩ hau no rauga nĩguo mũhunjia, I have a Lodebari I'm going through. I want to agree with you together with the men of God, and we will pray a special prayer and the Lord will set you free. Oya guoko gwaku na ihenya tuhoe. Ako hari ũndũ ũragerera. Thank you guoko kũu thutha nĩ ndakuona. I have seen that hand. Thank you here in the middle. Thank you there, mommy. Thank you at the front. Thank you at the back. Thank you. God bless you. There are plenty of hands. I can see them. Moko macio moetwo nĩ tondũ Ngai nĩ aramenya Lodebari rĩragerera. Ũmũthĩ ta ndungata ya Ngai ndoka kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa anointing ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Daudi. Kuma ũmũthĩ mũtũrĩre waku ũrogarũrũka. Kuma ũmũthĩ Ngai arogũcenjeria situation ĩyo. Angĩkorwo nĩ kũnyararwo gũtũmĩte ũkinye hau nĩ ũndũ wa ũndũ wekĩkire, ũmũthĩ history ĩyo ĩrothario. Andũ matige gũkuona ũguo makuonaga, makuone rĩu wĩ mwana wa mũthamaki. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
twarugama mbere ya kigongona gĩaku Ngai tukimenyaga atĩ ndagĩka ĩmwe mbere ya anointing yaku nĩ ĩgarũranagia maũndũ Mwathani. Ndagĩka ĩmwe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani nĩ ĩgarũranagia mũtũrĩre wa mũndũ. Ndahoera moko macio moetwo na wĩtĩkio Ngai, ngĩmenyaga andũ aya ndungata ciaku nĩ maigua kiugo gĩaku Baba, makĩamũkĩra na mauga ta Mefiboshethu nĩ megwĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩ mũthamaki na menyihie Mwathani maturĩtie maru mao ma ngoro, makauga Mwathani maiguĩre tha. Ndahoya maiguĩre tha rĩu. I stand against every spirit of Lodebar that has been fighting with your life, and from today we bring it to an end in the mighty name of Jesus. We speak restoration, restoration of your health, restoration of your reputation, restoration of your job, restoration of your finances, restoration of your emotions, restoration of your social life in the mighty name of Jesus. Na ndahoya kuma ũmũthĩ kĩrathimo kĩu gĩtikanauma mũtũrĩre-inĩ waku, kĩrothiĩ na mbere gĩkinyĩre nginya ciana ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ongea kwa sauti useme I can rise again. I can rise again. Can you say I have been remembered? I have been remembered. It is my time. It is my season. I am back to Jerusalem. In Jesus' name. Hallelujah. Bwana asifiwe.